Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwali wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe ranyamukira, karibu sana ni undu wa mahinda maya, ni tondu ni tuoka nigetha tukuhe kiugo, na muci uyu kiugo nigikoragwo gikiingima tondu gutiri undu ungihotekeka utari kiugo. Gutiri undu no umwe tungika, gutiri undu no umwe twikaga utari maandiko-ini. No ungikora he undu ureka utari maandiko-ini, ni ubataire kwiyuria we ureka undu ucio urorete ku, no mwisho wa uhoro ri nenda gukona ki. Riu muthenya wa umuthi ndikiri na gikeno muno makiria turi na muthuri hete gitio muno gwitwo Dr.Njoroge, na ni ndungata ya Ngai koretwo igithie na speed yeho mwaki muno makiria, na no turendo na ithuĩ gukorwo tukigwa kiugo, na nikio turaikara tukimwetangaga guku mucio, na niko muonaga by the way indi tabarire no erugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center, nguthicia wikiri wa Terrazzo Kenya, na ndirakuheire uhoro ndirakwira riu Terrazzo maramikira thiini wa county ciothe 47. Wako ni gubatara wikirwo Terrazzo, no wega gugikwira ati warie na Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass ire ya Kamakis o haria Karuguru, ni ukona nduka yao nene muno makiria. Kwa wina site yothe rathie na mbere, wina site irari kirira, ni hindi ureka finishing kana urabanga gwaka, kana wina mwaka ukwamite no ni gukwa mukororete gukwa muka nigetha urikiririe gwikira Terrazzo, gucia no arie na Express Terrazzo Center. Hindi ya mundu areka finishing ni afataraga indo ta showers, ni afataraga indo ta granites, cioro, sinks, ni afataraga indo icio ciothe, na nginya kindu gigwitwo tiles. Na riu ungiaria na Express Terrazzo Center, gucia nimekuhota gugusocera indo icio ciothe, ni tondu riu ni mongereire indo icio itanjire mwe ya gutigirira ati mwako waku no wagirira muno makiria. Koguo ni gugutuma kure kwa Express Terrazzo Center nigetha murikanire ati uhoro wigie Terrazzo wa kinya nio, uhoro wigie gwikira cioro, sinks na granites ciothe nio, ona ningi uhoro wigie gwikira tiles. Mucio waku, flat yo yaku ya gukomborithia, hostel yo raka, shukuru yo raka, petrol station yo raka, duka yo raka, ona godown na kanitha yo raka, na mukawa na fegi, ugukorwo kihuthira indo cia Express Terrazzo Center in Hardware. Maurire na beno 0798 33300 0798 utano imaku kwa Express Terrazzo Center. Ukiumira hau murango-ini ni ukuna safe box cigitwo hau nyingi muno kwambiriria 30 kgs kwa batoguo, ni ukuna safe nyingi muno cia hau, na nigwenda utano ima we urie kandi ufataire safe box we noko hiwa na te document shukuru warikia ndwe kuria waigire results, ndwe kuria waigire certificate yake hiko ni ukoretwo kimesharia nduramenya wega haria waigire. Hena document oraga logbook yaku ya gari ndwe wega haria mbigite
indo ta icio nicio urabatara kuiga thiini wa safe box. Koguo ndugeciria ati safe box no nginya ukorwo na ati ya kuiga mbeca pana. In fact riu igagwo indo ta title deeds na indo icio ingi ciothe ndakugwetera ni ugubatara safe box na ndiri goro na nitwikaga delivery ina cabi na a password na kiri gweka no kuhura namba ya thimu tugutumire mbica ona no ukiomione na no tucoke twike delivery 0798 008 008 koguo no wanarie na ithwe na nigetha ureherwo nginya au haku na ndikire na goro na nigwa sizes ni tofauti. Mahinda mega goro gikaribisha Dr. Njoroge. Ngoda yanga karibu sana. Asante sana. Good to see you. Thank you. Waje hitha muno. Ntwamba kurano kidogo. No ratigirira ati ni ndakuona o muthiururukira-ini. Ndikana maandamano watu maude uguo. Maandamano no tungata hapa pale. Na no turagicokeria Ngai ngatho. Nego. Ngakena kuona wina thayo na wina riri. Yes. Ngai akomenyereire. Amen. Ande na thayo de na riri. Ngai no aratuteithia. Ni wega uguo. Amen. Ni ndakena ni gukuona na ni njendaga andu aya tutanambereria ri ukamera kuria mangekuona. Kama namba ya thimu ukamera your social platforms nigetha riria tutari nawe haha magagubuata kuo to ni juni ugithiaga mishamanio meingi na utungata muingi wagakurumagirira kuo. Yes. Thank you muno. Mwiroreri wa Farothi TV ungienda kurumirira mahunjio kana morutani maria ndutanaga no wingira haria YouTube wethe Pastor Michael Njoroge. Haria YouTube ni Pastor Michael Njoroge. Ungeingira kuria mwena wa TikTok ona kuo no wethe Pastor Michael Njoroge. Ungeingira Facebook uko na kuo nekuo make nyamukagira ta Dr. Njoroge ni DR Njoroge. DR Njoroge. Na ndociria mundu angigitikira kunumirira hau ri tugwikorwo twina ihinda riega muno. Farothi ni gona Bible study o muthenya wa Monday, muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday. Mundu angikenya ndikira hau namba-ini yakwa no kono WhatsApp no aingire haria na no group ya mahoya gufundithia andu kuhoya maundu ta mau. Na tutigitagia kindu fellowship ta iria ingi. Koguo mundu angiingira haria ko mundu na gitumi gia kugia gutira mundu ndari na gitumi gia durarihira free of charge. Yes, ugoka twabagia fellowship cito thaa 3 cio tuko ndagika 30 kana 45 depending na niki tureruta muthenya ucio na andu aingi muno ni mateithikeire ho. Namba yakwa ya thimu ni 0715 569 448 0715 569 448. Ngenyandikira message wigire kuria kwa WhatsApp nitugikorwo tukiaraniria na njira njega. Very good. Asante. Gucito kuhoya nigetha tukiambiriria. Thank you. Yes. Jehova Ngai nitwakwambararia nitwagucokeria ngatho. Jehova Ngai gukiaga ugaturingaringa ugatwarahura na ithue tukamenya wega gitumi giaku gutwarahura ndituture tukugocaga na tugucokagiria ngatho. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Jehova Ngai amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũgitĩra, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, gwa gũikara, nĩ gũtũhe arata, nĩ gũtũhe aciari, nĩ gũtũhe andũ tũngĩta brother, sister, nĩ gũtũhe ciana. Jehova Ngai nyingĩ ona no tũrauga nĩ wega nĩ mweke wa gũthikagĩrĩria kiugo gĩaku tondu twirite tuthome kiugo giaku na tukimenye na ati kiugo giaku gitikanaume rurimi-ini rwitu. Ona riu Jehova Ngai tukenengerana na kuriwe tukiambiriria tabarira ino na tukanengera mwiroreri tukamunengerana hariwe ati we Jehova Ngai ni ukumwariria ni ukumurutira wira na kiugo giaku nigikugia na hinya muturire-ini waku. Na rikio Jehova Ngai ndirahoya atiriri ututeithie tutigakorwo andu tu akuigua na ututeithio na gukirutithia wira na ne thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riria rikirite mothe nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Good. Nesi tutigote mahinda tuguthie mwe kwa mwe ya tuthare mathaa mundu ahote kuoya kiria kimukonie tondu njugaga o mundu hari ukamuhari karia gakorwo ge gake. Tukiingira kiugo-ini muthe ndirenda twarie horo wa economy ya Ngai.
Nĩ wĩiguĩte andũ makĩaria ciĩgiĩ economy mũno. Na cia economy cia gwetwo gakora andũ a Ngai rĩmwe nĩ marathiĩ ũguo makaingĩria heho. Ũrĩa maũndũ magũikara. No mũthĩ nĩ ngwenda tuhingũre maitho kidogo. Tũcũthĩrĩrie economy ya Ngai. Na tũcoke no tũkũmenya currency ĩno yakwa Ngai rĩ. Ta rĩu economy ya Kenya nĩguo gũre kana wendie kĩndũ tũbataraga ciringi. Koguo thĩinĩ wa economy ya Ngai ũmũthĩ nĩ tũkwenda ũngĩenda kũgũra kĩndũ, ũngĩenda kũgĩa kĩndũ, mũndũ atransactaga atĩa. Na tũkĩruta ũhoro wa economy ya Ngai nĩ ngwenda mũndũ athikĩrĩrie ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia harĩ kiugo Ngai arenda tũigue. Na tũkĩambĩrĩria kiugo njuge maũndũ merĩ tũtanarika kiugo-inĩ. Na ndĩrenda kwaria tondũ rĩu ngĩrĩ ndungataga Gen Z aingĩ. Thikũ ici nĩ ndĩrekora twaingĩra kũmahunjĩria harĩa TikTok andũ ta 1,000 ũguo 600 nĩ maraingĩra. Njuge ngĩthoma nderirwo maũndũ merĩ. Ngĩrwo it is important to know you are right. But it is wisdom to know the right thing. Atĩ nĩ wega mũno kũmenya right ciaku nĩ ũndũ wa goro mũno, nĩ ũndũ wa bata mũno. No kũmenya ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩguo ũndũ ũrĩa rĩu tugaga nĩ wa ũgĩ. Njoke njuge ũndũ wa kerĩ. Nĩ wega kũmenya twĩna right ya kwaria, no nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria kũmenya kuga maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo to kwaria wĩna ũndũ ũrĩa mwega mwagĩrĩru ũngĩhota kuga. Nĩguo tũgĩfocus mũno na kwaria ĩno nĩ right yakwa, ĩno nĩ right yaku, tũkamenyaga number 1, knowing you are right does not mean it's the right thing to do. Number 2, kũmenya atĩ tondũ twĩna right ya kwaria tikuga we have the right thing to say. Maũndũ macio merĩ no nginya to balance. Na njugaga rĩu nĩ twacoka kiugo-inĩ. Wĩra ũrĩa Ngai aheire barũthi nĩ mũnini mũno. Nĩ wa mbere menye Kristo na ndũme thĩ yothe mamũmenye. Na nĩkĩo tũrĩ haha ũmũthĩ. Economy ya Ngai ĩtariĩ atĩa, ĩrutaga wĩra atĩa. Kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia andũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩtagwo wagi. Lack. Kana thĩna. Nĩ kĩimaga mũndũ toro. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru ngwĩciria thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ tũkiuga maũndũ marĩa moru. No tuge ona wagi ũrĩ hau. Na koguo mũthĩ nĩ ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararora mwena ũyũ makona wagi, twarora mwena ũyũ tũkona wagi, twarora mwena ũyũ tũkona wagi rĩ, twagĩrĩire gwĩka atĩa. Kĩndũ gĩa kerĩ, wagi nĩ ũrehaga kĩnyararo. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthomu, ũkorwo wĩna kiro cigana, ũkorwo wĩna ciana cigana, wagi ndũheithagia mũndũ gĩtĩo na ha. Wagi nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, ona ũngĩkorwo wĩ professor, no harĩa wĩna wagi, kĩrĩa gĩothe waneka kĩaga bata. Iyo no ngĩkorwo wĩna achievement ihana atĩa. Rĩu wanacemania na mũndũ ũrakwĩra niĩ maratathi no ngũrutĩre. Ndarĩ mũndũ mũthomu mũno. Koguo ũkoraga at the end of the day ti harĩa ti maũndũ marĩa mũndũ aneka. Nĩki tũngiuga wĩna bata na marigĩrĩrio. Na wĩikaire atĩa. No tuge we wĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Koguo maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũikare tũkĩmeciragia. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko. Kĩndũ kĩrĩa barũthi gĩtũcokagia andũ Misiri nĩ kĩndũ gĩtagwo wagi. Ti andũ othe macokaga Misiri nĩ waganu. Andũ angĩ nĩ kwaga ng'aragu nĩ cokagia andũ Misiri. Misiri nĩ kũndũ gũtarĩ Ngai. Misiri nĩ kũndũ guokombo. Ũkoragwo mũthĩ no ũkũrwo no nĩ ũndũ wa ng'aragu kana wagi ĩgũcokie Misiri. Ongerora nginya ciana cia Isiraeli gĩtũmi kĩao gũthiĩ Misiri kĩarĩ kĩnini mũno, ng'aragu. Na koguo mũthĩ tũkĩaria ũhoro wa economy ya Ngai rĩ, no kuga na njĩra ĩngĩ tũrenda kũrora rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũruta Misiri. Koguo mũthĩ nĩ ngwenda twambĩrĩrie na maandĩko, na ndĩrenda twambĩrĩrie na maandĩko, reke twambĩrĩrie na 2 Kings athamaki wa kerĩ, tũkwambĩrĩria harĩa 4. Na he mũtumia ndĩrenda tũthome rũgano rwake hau, mũtumia
wi ngumo muno thiini wa mandiko tondu mutumia waringeirwo kiama gitari kiaringirwo andu angi kana andu aingi na hau niho ngwenda twambiririe na ndirehoka Ngai ni agututeithia thiini wa twambiririe 4 2 Kings chapter 4 or chapter 2 or chapter 4 chapter 4 okay twambiririe muhari wa 4 chapter 4 verse 4 okay na riri mutumia umwe wa ndigwa kana wa ndigwa wari wa mundu umwe wa thirito ya anabii akira Elisha atiriri muthuri wakwa ni akuite nawe ni uwi wega ati arari mundu uratiite mwathani muno riu ri ni arari na thiri wa mundu na mundu ucio ni okite kuugira ciana ciakwa igiri agacitwe ngombo niguo erihe thiri wake na Elisha akiuria mutumia ucio atiriri ukwenda ngwike atia ajira ni kibi na kio gwaku mucii nake akimucokeria atiriri gutire kindu ndina kio o tiga kamutungi ka maguta ma mitamaio nake Elisha akimwira atiriri thio kahoe mitungi mitheri kuri andu aria muhakaine nao meige o ta uria ungihota thutha wa uguo we na ariu aku mutonye nyumba mwihingire mwambiririe gwikira maguta thiini wa mitungio o mutungi waiyura makauiga mwanya tondu ucio agithia akihingira nyumba ena ariu ake na mamutwarira mitungi agekira maguta na riri marikia kuiyuria mitungi yothe akira ariu ake mamurehere ingi nake umwe wa ariu ake akimwira atiriri hatire na ingi maitu oiga uguo maguta magitiga kuma. Amen. Ngai arathime kiugo giake muthi ndirenda tukinyie hau haha hena mutumia na mutumia uyu ari mutumia wa ndungata no maundu makiambiriria guthuka na economy ya mundu yambiriria guthuka hari kindu kiambagia gwikika. Number 1 mundu ambagia gutonya mathire-ini wakora wina thire na guku wina thire na guku na thire ti muru thina ni kuremwo kuriha thire na tondu mutumia uyu muthuri wake ni akuite na muthuri wake akuite ena thire mwene thire akiuga atiriri nie ni ndiroka kugira thire wakwa mbeca ciakwa na angikorwo mutire na mbia angikorwo mutikohota kundiha ri hena undu tugwika ciana ici ciaku ri nicio ngukua ithi tuike ati ni ciariha thire cindungate nginya hindi iria thire ucio ugakorwo no arihika koguo niki ciana ici cieka wa mbere ni undu wa thire ni ciaingira ukombo-ini no nginyagia mathi matungate nginyagia thire uria ukarihika no mutumia uyu hari kindu amenyete ni amenyete ati ni kwari na ndungata ya Ngai yetagwo Elisha na Elisha mutumia agethi kuri Elisha akimwira muthuri wakwa ni arakuire na thire na Elisha akimuria niki wina kio akimwira ni no tuguta tunini na Elisha akimwira uria agiriire ni gwika koguo tukona atiriri o uria maundu mathukaga Ngai ndagaga solution ya undu onomwe koguo tukona atiriri nima ni hari na thire ni hari na thina no ni turona mutumia uyu hari thiri ari nayo mutumia uyu agethi he ndungata ya Ngai Elisha nake Elisha akirekereria kiugo akimwira ni undu wa kindu kiu kinini ni undu wa tuguta tunini wina tuo ni ngwenda wike undu umwe uthio hoe mitungi na wahoya mitungi ugaitiriria maguta o mutungi waihura ukaniririo ciongi o mutungi waihura ukaniririo ciongi na he kindu giekikire baruthi undu ucio ungi wekikire ni riri mitungi iria yothe mahoete na ndungata ya Ngai ya merite atiri mutikahoe minini muhoe meingi tukona atiriri mathire makihoya mitungi makihingira toria meritwo na mehingira makiambiriria mitungi iria yothe ri magikira maguta nginyagia ikihura magicoka he ndungata ya Ngai makira ndungata ya Ngai thwe ni tweka uria watwira ni twaihuria mitungi akimera atiriri thii mwendie mitungi iyo
maguta macio memitungio murihe thire maria magutigara kuma muthi mwiteithie. Riu ni rugano rwa mbere baruthi na ndikwenda ruriganirwo. Koguo thiini wa economy ya Ngai thire ndukamakie mundu tondu Ngai ari na kiugo angirekereria in terms ya ugi angikuhe akwire thiwarie na ng'ania akwire thiugerie undu fulani na thire waku urihike na Ngai ndarihagira mundu thire tu ni atigagirira wina kindu riu kumania na hau kingiguturia. Riu ni ruo rugano rwa mbere tuingire Athamaki wa mbere 17 he handu turathie Athamaki wa mbere 17 riu wega wa mwalimu we take our time ukarora maandiko maya maandiko maria niguo tugakorwo tukiri draw our lesson haria na ndretikia hari undu Ngai arenda tuthome umuthi. Athamaki wa mbere 17 twambiriria muhari wa 7 1 Kings chapter 17 tukwambiriria haria verse 7. Hallelujah. Ngai ni mwega. Chapter 17 verse 7. Yes. Haya, eroiga atiriri. Na riri, thutha wa ihinda inini karuwi kau gakihwa tondu gatioiraga. Hau ni ngwenda mundu anyite muno ciugo cia maandiko maya. Yes. Nake Mwathani agicoka akirera ija atiriri. Riu ukira uthie itura ria Zarefathu bururi wa Sidoni ugature kuo. Na riri nijathite mutumia wa ndigwa turaga kuo akuheage irio. Tondu ucio Elijah agithie Zarefathu na akinya kihingo-ini gia itura akiona mutumia wa ndigwa akiuna ngo. Akimwira atiriri ndaguthaitha tahe mai nyue. Na riri riria athiaga kumugirira mai akimwita akimwira atiriri ndaguthaitha undehere ona kenyu ka mugate. Nake mutumia ucio akimucokeria atiriri o ta uria Mwathani Ngai waku aturaga ri ndiri ona kenyu ka mugate kiria ndina kio no kamutuka iruga rimwe kari bakuri-ini na tuguta tunini twina cuba nyuma kuna ngo njoke nduge kamutukau turie na mwana wakwa tucoke tukue ni ng'aragu. Nake Elijah akimwira atiriri tiga kumaka thie weke o ta uguo woiga no riri amba uthondekere kamugate kanini undehere ucoke uruge ucio ngimurie na mwana waku nigukorwo Mwathani Ngai wa Israeli aroiga atiriri bakuri yaku ndikaga mutu nayo cuba yaku ndikaniarira maguta ndikaniara maguta o nginya riria nie Mwathani ngoiria mbura. Yes, imagine. Koguo haha hena muciĩ ũngĩ ndĩrenda tũrore. Muciĩ wa mbere nĩ muciĩ wĩna thirĩ. Muciĩ wa kerĩ nĩ kwagĩa thĩna, ng'aragu nĩyoka. Karũĩ karĩa merĩgagĩrĩra nĩkaniara. No rĩu rĩ tukamba tukehererio gĩcagi kĩgima tukareherwo mutumia ũmwe wa ndigwa. Na mutumia uyu wa ndigwa ri nake Elijah agatumwo kwa mutumia uyu. In fact Ngai eraga Elijah atiriri nithagathagite mutumia kuria Zarefathu itura-ini ria Sidoni na nikuo ndirenda gugutuma mutumia ucio ni ari kuheaga irio. Kiuria ni riri mutumia uria ni eritwo ni Ngai aca tondu ni turona macokio-ini make mutumia uyu atigitie kamutu kanini na tuguta tunini na kera ndungata ya Ngai atiriri ni undu uria economy hana ithuĩ kamutu gaka ni undu wa ng'aragu kamutu gaka na tuguta tutu ithuĩ niĩ ngo icio urona ngiuna twathi kuria na mwana wakwa turie niguo tukue. Wena ni hariirie kuhuruka. Yes, ni amenyaga muico niguo kuringana na economy yake. Yes, hau niho angiakinyiri hau ni yani na ugi wake na acoke na witikio wake. No ni turona riri thina wa mbiriria ku karũĩ karia ni kaniara na tondu karũĩ ni kaniara ri ni kwagia thina ni kuri ihinda rikinyaga rũĩ rwa mundu haria mundu ehokaga no runiare ni undu wa economy maundu uria mahana tahorera. Yes, ati ni kuri hindi ni kuri hindi kinyaga rũĩ rwa mundu haria mundu ehokaga no haniare. Rũĩ niho haria mundu arutaga irio cia umuthenya uboco waku no kinye hindi rũĩ runiare. Au he hindi tuĩ rũĩ rũngĩniara niguo tuingiraga season kimera
twika kia wagi drought ate gutire mundu wina irio tutingirima tutingika atia ni kwa ingira thina ni gukinyaga hindi teo thiini wa muturire mundu akauga atiriri nie ndigaritie o kamutu gaka na tuguta tutu tucoke gicagi nie tutigaritio haha na kindekira kindu indo ciothe itahwo ithire no he undu ndirenda kuga atiriri umuthi ate mutumia uyu Ngai ni atumanite gwake toria Ngai atumanite gwitu umuthi kuhetukira kiugo giake na kiugo giki umuthi ndirenda andu makinyite wega muno koguo tukona atiriri tondu Elijah ni atumwo kwa mutumia uyu akimwira atiriri ni ndiramenya uria kuhana mutanamba muthimurie mukueri ni ndumitwo kwanyu kamutu kauri na tuguta tuure amba muthie mundugire na kio nikigeranio kiritu na niho umuthi ngirikireria ninguga maundu matatu maria macenjagiria mundu destiny economy-ini ya Ngai na ningwenda mundu ndakanariganirwo nimo na koguo tukona atiriri thimo ndugire riu ni amba gutiga atiriri ithuĩ tukurugaga turie tukue ni koguo in fact mange murugira kiama giki kiage gwikika ni kwagia thina ni makua ni mathira mwisho wao yes no Ngai ni atumanite kwao no undu niguo ungenagia na Ngai economy-ini ya Ngai ni akoragwo atuite itua ati angitumana gwaku oke akuhe kiugo ugiathikire ati nyumba yaku no yo ngikorwo na irio hinde ya wagi eke njokere ringi ati Ngai angitumana gwaku wathikire kiugo kiu atumana nakio ati gwaku no kuo kungikorwo na irio ihinda-ini riu ria wagi ngomakie itura-ini riri ria Sidoni kundu guku kuretwo Zarefathi tondu etagwo mutumia wa ndigwa wa Zarefathu no nyumba imwe hindi no ya ng'aragu no nyumba imwe yari na irio kwa mutumia uyu tondu no kuo Ngai atumanire kogu andu aya angi akiuga no kamutu ka mwisho na maguta turie tukue ni kuga he kungi gwakuagwo muno ni kuga itura ni guthira thiraga niki tondu matiari na kindu kingi no ngacokeria Ngai ngatho tondu hindi yo ya wagi karui kaniara Ngai ni atumanaga na rimwe no twinyarare rimwe no twimene ukona ndi mutumia wa ndigwa uyu ni mwana kamutu no kanini kaundu karia njikaga no kanini economy nayo ni weo ni kwaniara kungiikara atia Ngai ni atumanaga eke tuthi rugano rwa mwisho riu tucoke tunyitithanie tuthie Genesis 26 kiambiriria 26 niguo tuke turikireirie retha turore muthuri we hau no muthi ni urona turari oro ang'aragu na kwaga muno ng'aragu na kwaga muno hena wagi thiini wa mandiko maria turarora yes niguo riri andu ni amaku baruni andu ni maraikara mena hahu wakora mundu arokira noguo niguo bururi uhana no turenda tuge atiriri economy yo ni economy ya mundu economy ya Ngai ri itari atia kiambiriria 26 uthome mihari iri ya mbere ucoke uruge uthie 12 na riri bururi-ini wa Kanani ni kwagire na ng'aragu yes ingi tige ria yari kuo hindi ya Abraham Isaka ni athire Gerari kuria Abimeleki muthamaki wa Filisti mwathani ni oimiriire Isaka akimwira atiriri ndugathie Misiri ikara bururi uria ngukwira uikare tura guku bururi uyu na ni ndikoragwo hamwe nawe na ngurathimage amen thitoerofu turafu kigatiriri Isaka ni ahandire irio kou bururi ucio na mwaka ucio kigetha maita igana ma iria ahandite amu mwathani ni amurathimire na akigia na indo nyingi agitonga muno tondu ari na nduru cia ng'ombe na ndungata nyingi Afilisti ni mamuiguiriire wiru tukinyie hau riu netuoka kuona mundu ungi ni nyendete kuhuthira mandiko niguo undu uria turenda kwiruta ukauma wega ni turerwo ni mandiko atiriri ni kwagia ng'aragu riu ni Kanani no riu handi turona muthuri ungi witagwo Isaka
na Isaka nĩ arĩrio nĩ Ngai nĩ erwo atĩrĩrĩ endaga kuma Gerari athi kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ nĩ kwagĩa ng'aragu na warora rĩ nĩ gũkinyĩte handũ gũtirĩ mũndũ ũrenda aya nĩ ũraigua marenda gũthikũ aya nĩ ũraigua marenda gũthikũ nĩ gwakinyĩte hĩndĩ ta ĩyo Kanani na ndakwĩra ona ciana cia Isiraeli ciarutirwo kwao nĩ ng'aragu igĩthiĩ Misiri na nĩ tũrona nake Isaka nĩ akinya handũ nĩ kwagĩa ng'aragu solution ya ng'aragu yokarĩ mũndũ eciragia atĩa reke tũthi kũrĩa kwĩna indo ũguo nĩguo andũ aya mekire no he ũndũ ũmwe nake Ngai angenagia naguo ye nĩerĩire Ibrahimu baba wa Isaka ũndũ na koguo akĩarĩria Isaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ũrenda gũthiĩ no ikaro gũkũ na hau twarũga twathiĩ harĩa akĩmwĩra nĩ ngũkũrathima hau twarũga twathiĩ twerobu tũkona atĩrĩrĩ nake Isaka nĩ athĩkĩire kiugo kĩrĩa kĩa Ngai akĩhanda akĩgetha maita 100 andũ nĩ twendete maita 100 hau hakwĩrwo tũkũgetha maita 100 hau nĩ hendetwo mũno no he ũndũ tũkoragwo tũriganĩirwo harĩa igũrũ atĩ mũndũ nĩ arĩirio nĩ Ngai na akĩrwo ikaro gũkũ nake nĩ tũrona nĩ ahanda na akĩgetha maita 100 in fact maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Ngai amũrathimire agĩtonga Ngai akĩmũrathima agĩtonga nginya gũgĩkinya handũ andũ akũrĩa makĩambia kũmũiguĩra wĩru rĩu reke ngũmenyithie ũndũ ũmwe ng'aragu yarĩ okuo mũndũ ũyũ akĩhanda maita 100 ng'aragu yarĩ okuo na ngeruta ũndũ ũmwe ng'aragu rĩ nĩ tondũ tuge wa kwaga maĩ no gũkorwo Ngai acokirie mahinda ma Noa tondũ hĩndĩ ya Noa ũgunyu waumaga na thĩ koguo gũtiaurĩte mbere ya Noa na koguo na Ngai akĩarĩria Noa akĩmwĩra nĩ gũkura Noa ndonete mbura na koguo na akĩra andũ rĩ ndimatuagĩra mũno matiamenyete mbura mũno mũndũ nĩ mũgũrũku mbura yume igũrũ na koguo rĩ ũgunyu waumaga na thĩ koguo nĩ ndĩciragia noguo gwathire na mbere haha nĩ kuga atĩa hĩndĩ ĩyo ya wagi economy-inĩ ya Ngai angĩkũgucia kũingĩria economy-inĩ yake wagi-inĩ ũcio no tũgethe maita 100 wagi-inĩ ũcio we kĩndũ kĩrĩa Ngai akwĩrĩte haha nĩho ndĩrenda wĩikare ũndũ ũyũ nĩguo ndĩrenda wĩke no ũgethage maita 100 ũtonge wĩikare kũringana na ciĩranĩro cia Ngai na koguo economy-inĩ ya Ngai tũtithiaga no ũrĩa economy ya mũndũ ĩtariĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai augĩte atĩ ũhoro witũ ndĩ harĩa Ngai endaga ngorwo number 2 handa koguo tũtigũthi kũgetha tũtarĩ tũrahanda kĩu nĩ tũrĩhunjia no ũndũ ũcio wa gatatũ nĩ tũrona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai agĩikara kũrĩa akĩhanda akĩgetha maita 100 na agĩtonga mũno o wagi-inĩ ũrĩa koguo rĩu reke tũnyitithanie maũndũ maya matatũ wa mbere nĩ tuona mũtumia ũrĩa wa Zarefathi hĩndĩ ya wagi nĩ kwarĩ na nyũmba ĩmwe yarĩ na irio tondũ Ngai nĩ atũmanĩte kuo ũmũthĩ Ngai atũmane gwitũ ona kũngĩkagĩa wagi tugage Ngai no atũtindĩkĩre 1000 mwena ũyũ 10,000 mwena ũyũ no ithuĩ gwitũ tũrĩhanaga ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ĩrĩa ngĩgĩteta gũtirĩ maĩ ithuĩ twĩ rũĩ-inĩ ĩyo nĩyo economy ya Ngai na koguo andũ a Ngai tondũ nĩ tũrona andũ mena stress andũ mena pressure andũ nĩ amaku makarigwo tũkũgera nako tũkumĩrĩra nako andũ a Ngai ndarĩaga solution wagi-inĩ ũcio nyũmba yaku no ĩkorwo ĩna indo ciothe iria ũngĩbatara ngwĩre mũtumia ũcio wa Zarefathi mũtu ndwathirire maguta matiathirire nginya ũrĩa ndungata ya Ngai yaugire atĩ nginya rĩrĩa ngatũma mbura rĩrĩa kwaurire noguo indo icio nacio cianiarire ũtumia ũyũ nake ũyũ ũratũmanĩrwo ũyũ warĩhĩrwo thirĩ nĩ tũrona nake nĩ akinya mũico nĩ atindĩkirwo nĩ maũndũ mũthuri nĩ akuire nĩ ũrona situation kĩu mũthuri nĩ akua nĩ agũtigĩra thirĩ mũndũ agoka akauga atĩrĩrĩ nengera ciana ciaku thiĩ nacio nengera ciana ciaku nginya rĩrĩa tũkahota kũrĩha thirĩ gĩcenjerie mwana na thirĩ yes ũgũgĩka atĩa ndũngĩhota kũrĩha nyingĩ ngari nyũmba indo itĩ nĩ gũkinya mũico ũkĩneana mwana gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩneana yes ndũrĩ onaki ndoigua kĩũrio nĩ ndungata ya Ngai nĩkĩ wĩ nakĩo nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku
ni angeugire metha ndaugire tondu no uko gutiari kuciria thina ri kuwa huha meruri ndikoguo ndungata no hindi yo ekimwira uria wagiriire ni gwika maguto macio o hau urona guthirira o hau urona ni wakinya mwisho nguhuthira o undu umwe ngurathime ngwire atia hindi yo andu mathiraga ni mathire mutumia umwe arihiirwo thire ni undu tu wa wisdom ya Ngai uguo niguo economy ya andu ikoragwo wagi mathire ngaragu maundu ta macio ugakora mundu ni akua na ni athira taka turore maandiko mangi riu tukirikiriria maandiko maya nimo ndirenda turikie namo reke tuthiriri 2 Kings chapter 7 verse 1 thamaki wa keri ndenda turore riri rugano rwa hindi Elisha ugire rucio ihinda ta riri tutanakinya muhari ucio ndirenda tuthome ri mbere ri bururi ucio ni kwari na ngaragu muno na kwari na ngaragu ginyagia undu cia atumia mambitie kuria ciana ciao. In fact muthamaki agitumana Elisha oke niguo atunyo mutwe tondu ne ugire riu Ngai uyu riu tutinge mweterera ringi na koguo riu hau neho ndirenda tuthome o muhari ucio wa mbere 2 Kings chapter 7 verse 1 chapter 7 verse 1 yes na riri nake Elisha agicokia atiriri tathikiririo ria mwathani aroiga rucio mathaa otamaya ukendagirio kilo 3 cia mutu uria muhinyu kana kilo 6 cia bari gicunje kimwe kia fedha o ku kihingo-ini gia Samaria. Yes. Nayo ndungata iyo yatungataga muthamaki ikira Elisha atiriri ona mwathani angiuria mbura undu ta ucio ndungikika. Nake Elisha akimacokeria atiriri undu ucio ni ugekika maitho maku makionagira no irio icio ndwacicama ona hanini kinyia hau riu hau hena andu angi baruthi kona guku ri kwina ngaragu niho tutanakinya hau ri nginya he mutumia wathiete akahenia mutumia ungi atiriri riu chapter 6 ati twambe turie mwana wakwa tucoke rucio tukaria wakwa wakinya rucio uyu ungi akihitha wake no ni mararire woria koguo kwari kiundu kiuru muno kia ngaragu nginya magakinyagia hau economy ya mundu no ikinye hau handu rauga atiriri nie mambere na thutha ndire no ndungingika gutiri undu itageretie gutiri undu itekite riu haha no Ngai okire no economy ne ya Ngai ni kuri kindu gitagwo rucio mathaa tamaya tomorrow a time like this na Elisha akiuga atiriri mitwe na maundu macio mwagite ri mukamaguraga na thogora by the way ungithoma chapter 6 ginya mutwe wa funda wendagio goro muno koguo akiugo gutire mundu ungietikirie ndundu thiini wa economy undu tocio ndungiahotekekire angiko mutwe wa funda turagura ndio ni shekeli cigana ri ungitwira ati rucio ni tukona mutu no hari mundu umwe hau augire ona Ngai angihingura ndirisha cia matuini undu ucio ndungikika nake Elisha akimwira atiriri niguo waiga ni ukeonera undu ucio gikika nowe ndukari onaki na Ngai aka ni arakaragio ni andu othe ma doubtaga muno Ngai ndangerio doubt yes na nikio riu ndirenda tuhinge riri na maundu matatu maria mangigucenjeria destiny na makuingiria thiini economy ya Ngai undu wa mbere ni kumenya Ngai arauga atia kiugo kia Ngai koguo no nginyagia tumenyane na Ngai ni andu ingi muno mehokaga Ngai no baruthi kwaria mathiwe Ngai arutaga wira atia ni metekete na riu ona ira he mundu ndiroragia atiriri ni huhu eno ethiaga anga fulani ni akuruta sacrifice ya Ngai andu ni meteketie muno ngeruta sacrifice kwa ngoma ni rutaga wira no ngeruta sacrifice kwa Ngai matieteketie no ikurutire wira koguo ngori atiriri tweteke Kamoroge ni weteketie waruta ni uguo wewe sawa it is done no gakora the same person ungianjia kumwira oro wa Ngai ni akudauti ni akurigwo ai asha riu ngauga atiriri ati undu wa mbere ni kumenya Ngai no undu wa keri toguo thiaga na ngiri ukagura kiria gituteithagia kugura economy-ini ya Ngai ni kindu gitagwo witikio
ati Ngai angiaria we wage gwitikia ugukorwo ta muthuri ni ukuona maundu maria Ngai areranire makihinga no we ndungihutia ni kuga atiriri ni ingitikania na kiugo giki baruthi Ngai ni akundathima we warega ni ukuona ni ngirathimwo no we ugatigwo haria na hau ni hohokaga riri ukona andu aria twitikitie Ngai ni hari andu mathongaga no ni kuri andu makwamire tondu ni kuri andu mamukagira kiugo no ni kuri andu maiguaga no makarega ta njamba tuona hau koguo thiini wa economy ya Ngai kindu kiria gia bata muno ni kumenya Ngai number 2 na hinya wa Ngai number 2 ni kumenya currency ya economy ya Ngai ni witikio Ngai angigakwaririo ndukanekire undu ngoro-ini yaku mamundu wa Ngai ndukanarege Ngai angikwira tiga kwirorera muturire waku ati umuthe baruthi Ngai oke akwire ndrenda gugutua kina we wirore ugeca umenye ni weyeherania na kirathimo kiu tondu Ngai endaga akwira we nawe wifange wiige uria wagiriire akwira ikaragerari akwira handa ukahanda tondu kirathimo kia Ngai eke njuge maundu meri haha ugitiri na gutherema kwa andu a Ngai gukoragwo maundu-ini meri gukoragwo wathiki-ini wa kiugo kia Ngai ati ungienda gutherema thikiriria mugambo ucio wa Ngai uwathikire ta Isaka ungienda ugitiri thikiriria mugambo ucio wa Ngai uwathikire tondu Ngai agitongoria mundu ambaga kurorera niha utangikorana no gitiri koguo protection and provision bikoragwo thiini wa obedience ya mundu na koguo thiini wa economy ya Ngai ni ndiraiguithika baruthi hena andu Ngai arenda kurathima na njira ya magegania hena mucii nyumba hindi no ya wagi hena nyumba igukorwo ina indo iria ciothe marabatara niki tondu Ngai ni atumanite kuo na ni turaingira mweri wa Julai koguo uyu ni kurathira turarathira riu kuma umuthi nginyagia mwaka uyu tukirikia tukauga atiriri wagi-ini economy ino ya mundu kurituha rucio mathata maya mwaka uyu ungi tukirugia kiria giothe wanahoya Ngai arokuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu ati hau karui kau kaniarire Ngai atume gwaku Ngai atume biacara-ini yaku ati ici ingi igithii uria irathie we no rwa gukunguia ati nie ni nyonete Ngai ni menyete kuri Ngai hindi no ya wagi aheanaga kiria giothe ndirabatara hindi no karui karahwa yes o hau karui kahwiri yes o kou andu marakuira no warathimanire o kou andu marahinga biacara o kou andu marathininwo ni mathire o kou andu marakuirwo ciana o kou no kuo Ngai akurathimira andu a Ngai tondu Ngai ni aroka kunyita andu ake amaingirie thiini wa economy yake economy ya Ngai ihanaga atia ati hindi yo ya wagi we wahanda ni kugetha maita igana rimwe hindi yo ya wagi ona riria utari Ngai agatigagirira ati we kiria ufataire winakio ta mutumia wa Zarefathu ta mutumia uyu wari na thire na ota Isaka eku andu aingi muno ni mari na thire ni mari na mathina andu aingi muno ni mendirie migunda otiga Isaka tondu ni kwari na kiugo no tondu nake ni oi kugura currency ya witikio na gwitikia tugaga ni gwatheka kugu ona riuwa riarite ti andu othe riaragira ti andu othe riara ona kungithuka hindi yo gwathuka ni kuri andu kwagagirira hindi yo kwanyitana andu aria moi Ngai nio maugaga nie ni ndindikirwo mwena uyu ngatindikirwo mwena uyu hindi yo mwana ngikogoka hari andu Ngai atharaga akauga atiriri ni maundu maya mothe ni marekika no we wi wakwa no tondu ni unjitikitie uka thiini wa economy yakwa economy ya Ngai ri ugitiri economy ya Ngai niri gutherema ona riria andu marathira ndakwira Zarefathu andu acio ngi no gukua makuaga ni ngaragu no hari muci umwe na ni muci wa mutumia wa ndigwa mundu ndakehuthie ugage ati gwakwa Ngai ndangituma Ngai ni atumanite umuthi na kiugo kia Ngai ni riri Ngai ni arakuingiria thiini wa economy yake undu ucio Ngai ekirite thiini waku kioneki kiu akuhete ndukehuthie ringi ona wona wagi hari undu Ngai angika nawe ona wona muthiro hari undu Ngai angika nawe tondu no tuhande baruthi o Kenya no
na tugethe maita igana rimwe no hande o hau uri na ugethe maita igana rimwe utakumakania bururi tondu Ngai niwe mwene tiri God's economy no hande nginya teri-ini mumu yes njui hatiri handu Ngai atangi gutheremeria angikorwo tu he mugambo wa Ngai angiko kiugo kia Ngai ni ikondo fulani ma ikota gwitigira tondu ndakwira atiriri mugambo wa Ngai woka ukana maundu meri ukana wagiriru provision no gokana protection kuga gutiri kindu kingikuhutia na gutiri undu ungiuka uthire undu-ine wa Ngai na economy ya Ngai currency koragwo iwitikio ndugatuike ta mundu Elisha ugire rucio mathata maya ayu he mundu ratuthikiriria kauga Kenya eno anatigo uri muona uri Elisha kamuraga riwe ni kiuruga we yes we gotame ore guikaire no tondu kiama kiu ni kiaringikire andu magithie kugira indo akinyangiriirio kihingo-ini kiugo no kihingaga no ni kuri aria metikirie andu aria maingira thiini wa economy ya Ngai na ni kumenya atiriri ithue turi a Ngai tukauga goodness and mercy shall follow me ati wega no tugi wa Ngai igutura irumanagirira nani kou ni kuo mwena wa Ngai koguo na andu makimaka mundu wa Ngai wihe hinya wi wa Ngai munene ona economy geikara uria guikara we menyaga wi wa Ngai na Ngai ni ari economy yake hindi ya wagi no atigirire gwaku hindi ya mirimu no atigirire we maundu maku ni mega na baruthi giu ni gio kiugo Ngai ni ari economy na gutimakanagia wagi hari urarutaga ni haniara hari urekaga undu fulani as long as ni aritie na aria currency yaku ni witikio na witikio ni gwathika gakiu ni kio kiugo gitu kia umuthi na ni ndirehoka tu he mundu tu wa keigua he mundu tu waigua kiugo kiu kia umuthi na amenye ithue turi thiini wa economy ya Ngai andu a Ngai ni tutige kwaga toro he mundu umuthi mama baruthi ni undu wa thire haha na haria Ngai agiuka ri aheaga mundu ugi akwira tagerio na nona ugi ucio ugakuruta haria na ugagutigira indo ingi ni njui tondu Ngai niwe wombire iguru na thi na kiria giothe kiri kuo na by the way baruthi maandiko matiaugire ati ni atigire kumba kiria turabatara ngiko gitire kuo hinya wa kumba ari onaguo he can still create a new thing even today na nikio twiraga ni ndireka undu mweru maitho matire mona mato matire maigua tari guti aiguikite ati no uhande hindi ya ng'aragu ici andu othe ikiuma gwaku no gutherema guti aiguikite ati mundu raita maguta no gitiraniara guti aiguikite ati andu othe no makoma magithira ni ng'aragu no kwa mutumia umwe wa ndigwa mararia makahuna magakoma economy ya Ngai well, no matter the situation, no matter the environment, no matter the climate change, yes, ati handu guku gutirega kura handu guku turukana ri ko gwe kumu gutira makania environment iri ri gutira makania kuruga kana kurara gutira makania kwirega kura ri yes gutira makania kwina maandamano kana gutiri gutira makania kana I mean fatani ati ni ugite yes kogo ogwetekio ria we urona kana urigite yes gauga Zakaria ari oho eni kodauti hanini yes akihiko onake akirwo silence yes tumia okaria yes oka Nikuga atiriri baruthi nona weru-ini ucio o mundu ararora muthe akona weru-ini tungiuria Hagai no maitho tutari ahingure weru-ini ucio ithima Ngai weru-ini uyu ena githima angikohe kaendia gatuike githima weru-ini ucio kanyuagire na nitu no ndehoke andu a Ngai no magie no camba wa kumenya uguo tutigei kumaka andu a Ngai tutigei thina muingi wokira iraga Ngai ni ndi thiini wa economy yaku weru-ini uyu nduthurira githima wagi-ini uyu Ngai tumahande na ngethe maita igana rimwe uriaragia na cina kiugo yes uriaragia na uria Ngai oigite tiga kwaragia kawaida tiga kwaragia warie ni twathira aria na maandiko ni twathinire ithuaga no turagirwo korito muno
kata na nekio Ngai augaga atiriri ta mundu ucio twathoma hau na Elisha ni mukuona data riu wagi-ini uyu ri ito turona andu magitherema nikio mandiko baugaga ni mukuona no kwanyu inyuĩ murarega koguo wega ni gwitikira na kumenya Ngai ari na hinya wa gwika uria augite na nikio mandiko maturaga thiini wa Jeremia arumagirira kiugo giake gutigirira nikiahinga kiumia giukite ni tukeruta riu Ngai no niguo tuhote kumwihoka ri niguo tuhote kumweterera ri riu Ngai uyu no angikwira wake thabina umuthi utari wona mbura no wake angikwira uthame kundu urona atari kuo akwira uma thie kuna ukwambia kurora kuria watumwa uria kuhana kana ukuona no wa gutuma ugo no nginya wambe umenye no wa gutuma umumenye wega umenya oiga ni ahingagia nigetha uthie biu ni njugaga kuhonoka ti kuritu no kwihoka Ngai na kumweterera na riu gwitikira gwathika tondu Ngai arutaga mundu comfort-ini kiama kiria urenda ni kinene no nginya nyambe ngurute kwanyu no turie Ibrahimu ari na in fact ndari muthini no Ngai ni amenyaga mundu he maundu manene nguhaririirie na Ngai no ahingirie in fact gutire mundu thiini wa mandiko mundu utemunyire kirathimo-ini tukorora maundu maria tuguka twiruta maundu maria ma destroyagira andu destiny tiga mundu werutire kirathimo-ini gutire kiraniro Ngai erire mundu mandiko maya mahingirwo kabeno enge matari mahingie ni kuga Ngai angikwira umuthi thi wike undu fulani thie wike tondu wa mbere hau niho gitiri waku ri wa keri hau niho wagiriru waku ri Isaka angiathire kundu kungi ahande kirathimo gitingiari nake kirathimo kiari kuria Ngai amwirite aikare na kiu nikio kiugo gitu baruthi ate no matter karwene kahu kurio kindu tiga kumakio niki githirite uria Ngai githima kiha riu githima kiha uranyenda ona menya no Ngai atumite tondu hari kaundu ngirwo taikaire wega ngoro ucio no watumwo na kiria arakwira muri seriously ni guthira kirathira biu riu ni igana mangihatukia kianio kiu thiini wa Kenya yo muthiri ona ngingi mangigire gutire kindu aiye guku gutiri ona gutiri kindu gitigarite ona kabate ngu omis kirathimo toy amen Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho umuthi ni tweruta na ni twakumenya ona makeria ati Ngai we ni uthondekaga economy yaku na tweruta ati we Ngai kiugo giaku giukage kuite ugitiri kiugo giaku giukage kuite wagiriru ati umuthi Ngai ni waturuta ati ona wagi-ini ati ona weru-ini ati ona ng'aragu-ini we no utume micii itu we no utume biacara citu we no utume mawira-ini maitu maundu matwagirire Jehova Ngai umuthi ni tweruta ati ona hindi ya mathiri we ni uheanaga ugi tukaigwa mugambo kiuga ino nio njira geraio na werire mutumia ucio kwetukira Elisha thi wethe mitungi Jehova Ngai ona ithuĩ twahoya utwaririe utuhe ugi wa guturuta mathire-ini thiini wa ritwa ria Jesu ingene tuona Jehova Ngai ukiariria Isaka oguo ni kwari na wagi tondu ni kwari na ng'aragu Kanani ukimwira ndukaume Gerari amuguku no kuo ngukurathimira Jehova Ngai ona ithuĩ twahoya mugambo twahoya kiugo kiria gigutwira ati guku nikuo twagiriire guikara wira uyu niguo twagiriire kuruta haha niho twagiriire kuhanda na Jehova Ngai ututeithie twahanda tukagetha maita igana rimwe ututeithie Jehova Ngai ututheremerie o weru-ini uyu o wagi-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu githe ti kiugo giaku kiugite ati ithuĩ tuhana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ Jehova Ngai gutimakanagia kimera gwaku ati kimera-ini giothe
kimera kia wagi kimera kia wega maundu mando aku Jehova Ngai ugite ni umiri marumboyagia ona ithuĩ Jehova Ngai kuma umuthi twahoyo turumbuiye Jehova Ngai ona tukiingira mweri wa Julai na mwisho wa mwaka uyu nginyagia December Jehova Ngai mundu wothe waigua kiugo giki na gitikia etikia ni uri hinya etikia wina uhoti Jehova Ngai ndakuhoya undu umwe we urumagirira kiugo giaku ugakihingia uyu uratwirorera akahutia nda yake akaigua ndiri onaki Jehova Ngai we niwe utumaga kuria gutari kugie ucio urahoya mwana reke agie na mwana ucio urahoya kuhona reke ahone uyu urahoya wira Jehova Ngai ndahoya ndukimuhingurire mirango yo hau hatari njira ithe ndutwiraga we niwe uhinguraga murango uria gutari mundu ungehota kuhinga Jehova Ngai umuthi ndugituhingurire mirango na mirango yo wahingura utuhingurire mirango iria gutari mundu ungihinga mirango ya wega mirango ya favor mirango ya gutherema mirango ya ugima mwega wa mwiri migambo ya gikeno na thayo migambo ya guthie na mbere Jehova Ngai aninge Jehova Ngai ni twathoma ati we ni utugitagira maundu-ine macio mothe Jehova Ngai ni twahoya ugitiri waku na Jehova Ngai umuthi ta ishara ya gwitikia ni twanirira na twetikira ati turi thiini wa economy yaku wagine toma ithue tugie na tukunguagire kuria kuri ngaragu toma ithue tukahanda na tukagetha maita igana rimwe na mundu wothe Jehova Ngai ugutwirorera athikiriria kiugo giki undu wothe agukinyukia na witikio Jehova Ngai ni ndaunengerana na kuriwe ndaunengerana ugitiri-ine waku ndaunengerana hinya-ine waku wa kugacirithia hinya-ine waku wa favor Jehova Ngai rekereria ugi kuri andu aku githe ti ugi wonagia mundu uria wagiriire gwika ugi ukaruta mundu mathire-ine ugi ukaruta mundu mathina-ine Jehova Ngai rathima andu aku na ugi thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai ona mundu uyu raigua ni akinyite mwisho ona mundu uraigua riu no athamire mundu uraigua riu no acokire gicagi no acokire na thutha no athire riu kundu riu Jehova Ngai no acokire Misiri we Jehova Ngai githe tiwe uri na hinya githe tiwe uri no hoti oro hau uri Jehova Ngai muhe idea muhe ugi ungimutheremie umurugamie umurute rukungu-ini Ngai marianire na nene tondu we wi Ngai rathima micii rathima ciana rathima mundu wothe uratwirorera nena biacara Jehova Ngai kuri maundu maingi marekika kuri mitino mingi roka ona wicine muingi no Jehova Ngai ndahoya atiriri na kuhetukira kiugo giaku biacara ciao twacirigiceria na thakame ya gaturume ati Jehova Ngai ona kungigoka mitino kungigoka mithiro kungigoka wici ukamagitagira utuko na muthenya thiini wa ritwa ria Jesu na ati Jehova Ngai ni uri matumagira andu o rucine akurugama nao akomanyitirira mari aguri mari akomarehera customer angi thiini wa ritwa ria Jesu na we Jehova Ngai uhumbaga andu aku na riri twahoera mundu wothe watwirorera watuthikiriria na riri wa favor ati Jehova Ngai kuri mundu ungithikiriria kiugo giaku na gwitikia atige kwinyarara atige Jehova Ngai kwimena ni undu wa hari ari na gwitikie ati we uri na hinya no hoti matune maingi no ti ithuothe tuiguaga Jehova Ngai tuteithie kuigua no tuteithie gugwathikira tondu Jehova Ngai ni raithi kuigua kiugo no hakinya ni hagwika Jehova Ngai hau niho haremaga na watuma Nazarefathu Jehova Ngai wambire ukira Elijah ati ambe arugirwo Jehova Ngai ungigatutumira araika ungigatutumira ndungata ungigatutumira andu ona tutekumenya Jehova Ngai tuheo tana ngoro-ini citu ati ni tukaigua na twathikire mugambo waku niguo nawe uturathime thiini wa ritwa ria Jesu we wathekirie Sara twahoya ututhekie wacereire Hana twahoya utucerere na ni thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya na twacokia ngatho amen amen. Well, thank you so much murori wa Farothi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo ri hamwe na ithui hindi no tukumenyaga ciegi economy ya Ngai na economy ya matu-ini na ni tuona ni tofauti muno na economy ya guku thi mundu angirumirira economy ya matu-ini ndreciria kuu no kuo mwihoko na kirigiriro gikiriire ungihoka economy ya guku thi ugutura mundu frustrated
na maita maingĩ nĩ ũrĩikaraga ũkĩhahũkaga nĩ kũrĩkuo rũciũ gũgaikara atĩa kũngĩgĩa maandamano mangĩ gũgaikara atĩa korona ĩngĩ ĩngĩũka gũgaikara atĩa mũndũ ũrũmagĩrĩra economy ya matu-inĩ maita maingĩ ndahĩngĩkaga mũno nĩ mũndũ ũtagaga ndatinda hakĩgiĩka mũno tondũ nĩamenyaga ũrĩa economy ya matu-inĩ ĩroiga. Rĩu tũkũrĩkĩrĩria hau nĩngwenda uge ũhoro nĩgetha ũheane namba yaku ya thimũ. Thengio mũno. Njuge baruthi tondũ no wagweta ũhoro wa frustration. Ngai akĩũmba mũndũ amwĩrire thiĩ ũciarane, go and be fruitful, dominate. Na ũguo tũngĩrora na gĩthũngũ nĩ kuga appreciate. No ũngĩthikĩrĩria ũmũthĩ na ũrore maũndũ maingĩ kĩrĩa andũ mareka nĩ kũ depreciate. Na mũndũ a depreciate tondũ ti kĩndũ ũguo twĩtaga depression. Nĩ gũcoka na thĩ. No andũ a Ngai niĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai no atũteithie tũthi na mbere na ku appreciate, tũthi na mbere na gũthonga. Nĩ ndutanaga kiugo ũngĩingĩra harĩa YouTube na no subscribe harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge, Facebook no ngene mũno, YouTube nĩ Pastor Michael Njoroge, Pastor Michael Njoroge, na ndĩrĩo TikTok ona kuo no ndutanaga kiugo o mũthenya thaa ithatũ tukahoya tugathikĩrĩria kiugo na kũrĩa tukĩhunjagia na gĩthũngũ na gĩthweri ũguo tukandandũra kiugo na njĩra njega toguo tweka andretikia Ngai nĩ agũtũrathima. Namba yakwa ũngĩenda twaranĩrie, ũngĩenda tũhoe, ũngĩenda tũtume ndũgũ, maũndũ macio mothe. Ndimenya andũ makagio nĩ ndũgũ nĩkĩ na gũtirĩ mũndũ wĩhotage nyika. Twaugire tũrathimitwo tũtuĩke kĩrathimo. Na koguo ngĩenda tũrathimane na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, oya namba yakwa 0715 569 448 0715 569 448. Njĩtagwo Dr. Njoroge, Ngai wamu akũrathime na ndakena mũno ndungata ya Ngai. Thank you so much. Mũrori wa Baruthi Othe TV tũkũrĩkĩria hau, ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera tũrĩ o haha no tũgũikara tũgĩkũheaga kiugo nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtaũkwo tondũ mũndũ ũĩ kiugo nĩ mũndũ wĩkaga kũringana na wendi wa Ngai no ndekaga kũringana na wendi wake we mwene. Nĩngũkũhete cia andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center, waya namba ciao cia thimũ nĩ 0798330000 0798330000 na ngũkwĩrĩte nginya ũhoro wĩgiĩ safe box. Ndakwĩra namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0798008008 008 ukono ufatare safe box na nitwekaga delivery nayo Terrazzo ni country wide, niturekira country wide nigyo no ugimacerera haria ofisha wili haria bypass Eastern bypass ile akamakis wahetoka RFH 200 meters ni ukomona Express Terrazzo Center duka wengetheire barabara ya Eastern bypass koguo ni ukumikora oro hau handu hetagwo Karuguru. Uguo no wega kumacerera kana mahurire thimu ya 0798 333 000. God bless you so much. Bye bye. Amen. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798
333 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.